kazi poa sana Kevin Kamau director. Reke tuingire director ya muthenya wa umuthi ira tuko tukirora maundu megi uhoro wa kuria account-ini ya Nyandarua. Andu a Nyandarua ni makoretwo makinegena muno na makoria ciuria nyingi ciegie uhoro wa waru ciao gwetete waru ciao cia andu a Nyandarua ati ti njega na itiretikirika cikirorithanio na iria cigiragwo na nja wa bururi na kuragia na mucemanio gatagati ka thirikari ya county ya Nyandarua ondu mwana kambuni yo ikoragwo igithondeka waru ya KFC kana ikiruga chips na ni tukwenda kumenya niki kiraririo na ndio mwikari wa Nyandarua hari hothe uri ndwenda kumenya miario iraririo ri iraguteithia na njira iriku guguthia atia thutha wa maundu macio mundu ndenda ke kuthini wa studio akoragwo mutaramu na niwe akoragwo agitara governor niwe advisor wa governor wa kuria gwitwo Nyandarua Francis Kimemia maundu ni megie uhoro wa urimi ona maundu mangi megie nginya uhoro wa tati koguo na ciuria nguona mukindumira ni gukorwo ngimuria u ni wagire gukua murigo tondu niwe wiraga governor ikona koguo murigo tunapea yeye kohana atia ne kwega muno ngithigi we no kuaga murigo wothe riu we no tukukua to ni twagitikirire kohana atia ndi na thayu muingi yes ndu wa mundu takuiri one no ndagotika ndagitari we advisor wa urimi na maundu matiganite nginya mahoteti kwi governor ri ritwa riaku nie njitagwo Njogua Mwangi na Wangui yes kuma mwena wa Nyandarua county na witu ni Kinangop wodi etagwo Gathara itura ria Gitiri na itura ana area F niho nyumite mucii kogo tingeriga muno ni ngerangite area icio kuhana atia nie ndi na thayu na no ngikienda gukigeithia aikari othe a Nyandarua na makiria ngigeithie aikari a gwitu mucii andu a area etagwo Kitiri Kija andu nyendete muno ni tondu nio matumite nginye ha nginyite na mwathani ari oho na ndigagwita ndecirege witwo Gitiri koguo ni Gitiri ni Kitiri Kija haya ona mwathani ari ho ndu ni agera gatagati-ini kandu na akamahuthira na magakahota gukurugia ndaraca ino ugathie rieki no ari muthure ta kanjura tene ndari muthure ta kansura tene thiini wa itura riu wetagwo Kitiri Kija na nikio ndi macokagiria ngatho muno tondu mathurire itakinyitie miaka 20 koguo ni kuonania ati kiria kiari thiini wakwa mwathani ni amahuthirire na gukiona tondu ringi mundu arega kwiona no akahuthira andu makahota kuona kiheo kiria Ngai akuhete correct koguo niki itariganagirwo ni kumera ni wega na ngacokia ngatho makiria na ngicokirio na governor wa Nyandarua ngatho Francis Kimemia ni tondu nake no kihete wira uyu wa guhota kurutania wira nake thiini wa county ya Nyandarua na ndikimugeithia hari ari na ikari othe a county ya Nyandarua na ndona ta governor heaga andu ethi wira Ondara gona beoje de gona makiruta wira na governor ni akoretwo to andu ethi ni akoretwo akiganania andu othe tondu ni kuri kinya athuri ni kuri kinya atumia andu othe rikari othe ni undu wa kuhota kuiganania thiini wa county ya Nyandarua riu reke tuingire ndereti-ini tondu ndamenya hena ciuria nyingi muno na nditu muno ikoretwo ikiurio tambia twire atiriri wita advisor wa urimi ona tete turaingira uhoro wa KFC na kiri wita advisor wa urimi Nyandarua ni murona mugikinyaniria iroto iria mwari nacio ona thirikari no yanyu ya governor Kimemia kiingira ni wata mukinyaniria iroto iria mwari nacio na cirano iria mwari nacio cia urimi Nyandarua no njuge ni tuthiete tukinyaniria ikiro tondu wa mbere Nyandarua county ndanagweta maundu maita maingi ati Nyandarua no tarwikaria Nyandarua no mone ati tutakinyanirie maundu maria magikorwo makibatara gukorwo mekitwo na gitumi tondu ni kwambiriria haria structure kana foundation niyo muthingi wothe na nyumba ino turi muthingi niguo korogwo ri wa bata muno na niho tuthiete tugite na tuthondekete muthingi wa urimi thiini wa county ya Nyandarua wa mbere tariu ni na nyamu kuria Orojororok ni turahota guthondeka nyamu cietagwo county seed potato multiplication and storage project area teach culture ni ekoragwo nigetha tuhote gu produce mbegu iria cirabatarania kuri murimi ahote gukinyaniria urimi wake na njira ria yagirire handu hora twacokagia waru tubego kuhanda ri tuhande ki nginya tuthangu ni ukunengera ri tagathangu na ugathii ukahanda gakahota gu produce waru nyingi muno muri ucio mwe handu ha gucokia twataga mamitero tukaita waru iria cia mbegu ri rutha ici hena kanyamu kage kamuguru uguthii uhandite na kahota gukuhe magetha maingi na njira nene na tukoretwo twina project igiri iyo ifanditwo ni county government area Jororok
Nyororoko ndengiriga muno ATC ATC na andå angä metagwo European Union nä co-funded project kana unyitanĩri wa Nyandarua thirikari ya Nyandarua na union rumwe wa mabũrũri ma Rũraya okay na gĩtũmi gĩa gũtũma manyitanĩre nĩ tondũ Nyandarua ĩtangĩgĩa na mũndũ ũkũhota gũcaria ciringi ĩngĩ ĩrĩa twĩtaga ciringi kwa ciringi kĩrĩa tũngĩhota kuona kana tũngĩheo nĩ budget ya thirikari nene ya mũthamaki wa bũrũri tũtingĩhota gũkinyanĩria kũringana na manifesto ĩrĩa governor Kimemia arĩ nayo na nĩ tũgũkĩhoro wa manifesto ĩyo reke tũkĩhoro wa rĩrĩ waru ĩno taru wanengera kamũngũrwa gaka rĩ na nĩ njokethie hande waru ĩrĩa ndĩramenyerete kũhanda kabegũ gatarara-inĩ rĩ ũtiganu gũkorwo atĩa na kĩrĩa na magetha ĩno ũtiganu mũnene mũno tondũ mbegũ ĩno twĩnayo ĩkũrĩa Orojoroko ATC nĩ mbegũ certified ĩno kinyanĩria tĩri ũgathimwo ũkamenyeka mbegũ ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũhandwo kũrĩa gwitũ Kinango Play itũra rĩa Kĩnja-rĩ kana ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũhandwo Orojoroko-rĩ itũra rĩa Boimani rĩ nĩ mbegũ ĩrĩkũ no rĩu ithuĩ tũhandaga o tũhande mbegũ atĩ nĩ cangi ũgathiĩ kũndũ kũmwe ũgakora mbegũ yahandwo-rĩ already akuhĩka yothe nĩ waru icio nĩ hohu tanjĩkĩra mathabu ma naihenya tondũ we mũtaramu wa maũndũ ma ũrĩmi ingĩhanda ĩyo ya tissue culture kana kamũngũrwa gaka wanengera rĩ na hande mbegũ ĩno ĩngĩ ya kawaida ĩrĩa tũramenyete gũcokia rĩ ngĩgetha rĩ tondũ magetha nĩ kĩrĩa gĩkia mũhuko kĩna bata nĩkĩo kĩna bata tuge nĩ half acre nuthu ĩka woe ĩrĩa certified na woe ĩno tũhandaga ĩrĩa certified ĩgũkũhe magetha maita matatũ kũrĩ ĩno ĩno yahe ngũnia igana rĩmwe nĩ kũhe ngũnia magana matatũ na gũkũra no ũndũ ũmwe gũkũra mathaa na mbura nĩ no ũndũ ũmwe tondũ waru ithiaga mĩeri ĩtatũ okay reke tũgĩũke ũhoro wa gũtirĩ kĩndũ kĩgiĩte andũ na ũhoro ũcio ũraragĩrĩrio bũrũri mũgima nginya ũkĩanjia kwarĩrĩrio nginya mabũrũri ma nanja tondũ nĩ wa trendire mũno gũkũ bũrũri-inĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa KFC gwĩtuĩka atĩ KFC waru iria ithuĩ tũkũragia Nyandarua citingĩruga chips no wĩtĩkanie nao tondũ wĩ mũtaramu wa ũrĩmi ndingĩamba kwamba gwĩtĩkania nao tondũ kĩndũ kĩa mbere bũrũri ũyũ kĩrĩa wĩkĩte andũ aingĩ mathiaga gũcaria kĩndũ kũrĩa kĩ raithi na bũrũri ũyũ nĩ twagire gũkorwo atĩ kĩrĩa ithuĩ tũramba gũkũria gĩkaga gũka kũrorwo kana nĩ gĩkinyanĩirie ikĩro we ũkĩhingũra kambuni yaku rĩ indo iria twĩ nacio nĩcio kũhũthĩra koguo KFC hĩndĩ ĩrĩa mathondekire kĩganda gĩkĩ kĩao rĩ mambire makĩambia kũgĩra magetha mao thĩinĩ wa nja wa bũrũri Misri kũrĩa Egypt maka-import makarehe tondũ nakuo kũu indo ciĩ raithi koguo arehe akĩambĩrĩria kambuni yake na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa maugire tũtikinyanĩirie waru kana irio citũ itikinyĩte ikĩro nĩkĩo governor Kimemia oire ikinya na akiuga magĩe na gĩikaro tondũ Nyandarua kaunti nĩyo producaga waru iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ andũ a Nyandarua nĩ arĩmi na njĩra nene mũno na hĩndĩ ĩrĩa maragĩe na gĩikaro ũrakora over 80% waru iria cirĩmagwo tondũ twĩna variety nyingĩ kana mĩthemba mĩingĩ ya waru kaunti ya Nyandarua nimwe nĩcio magĩraga nja wa bũrũri koguo ũiguithanio ũyũ maracaria rĩ nĩgetha andũ aya kana kambuni ĩno rĩ moke mone mbegũ waru iria twĩ nacio rĩ nĩno tũhũthagĩra kũruga chips tarũ kĩrĩa nĩ wega kũgweta haha atĩ kwĩ waru mĩthemba mĩingĩ mũno yani variety cia waru nĩ mĩthemba mĩingĩ na wanjĩra harĩ ici magĩraga na njarĩ 80 harĩ igana nĩ ikũraga gũkũ Nyandarua nĩ ikũraga gwitũ Nyandarua no rĩu ũgagĩkora atĩrĩrĩ tondũ hatiagĩte na ihinda rĩu rĩa kwaranĩria rĩ na makiuge mbegũ ĩrĩa marenda rĩ gũtirĩ mũndũ ũramenya kana nĩ marenda kana matireka atĩa na nĩkĩo wiki ĩno mena gĩikaro kĩngĩ nĩgetha andũ acio kambuni ĩyo moke Nyandarua marore variety iria tũrĩ nacio na nĩgetha iria tũtarĩ okorwo nĩ kũrĩa Tumaini nĩ twaheirwo nĩ project ĩyo nĩ President Uhuru Muigai Kenyatta ya tissue culture na ĩrĩa ya Orojoroko angĩkorwo iria tũtarĩ nayo nĩ ĩgũbatarania mũno rĩ no ihinda inini tũ produce na tũhote kũhe arĩmi aitũ koguo tũtingĩtuĩka atĩ waru nĩ cikũgĩrwo nja wa bũrũri atĩ tondũ tũtirĩ na ũhoti wa kũrĩma twĩna ũhoti no gwĩre ũguo kũratuĩka gĩcunjĩ kĩnene mũno kĩa waru ũrĩa mũkũragia kũrĩa kũndũ gwĩtwo Nyandarua kĩngĩona gĩkĩũragĩra bara nĩ ũndũ wa gũthũka gwa barabara kana gĩthũkagĩra mĩgũnda nĩ ũndũ wa gũthũka gwa barabara na kwaga thoko twambe tũke ũhoro wa barabara twambe tũcokerie Mheshimiwa Governor ngatho Francis Kimemia na nĩkĩo koretwo kĩigua mahinda kwa mahinda nĩ twakaga kĩganda kĩa waru na kĩganda kĩu kĩa waru gĩakagwo rĩ
twambite governor agakorwo ahetwo mbeca ni World Bank ni gukoragwo macindano ma governors mbeca cia World Bank maheo ri wahuthira na njira ihana atia na hindi iria mbeca iria twari nacio cia huthirio na njira iria yagiriire ri kuri phase ya mbere twaheirwo mbeca cia World Bank na phase ya keri na ya gatatu kugu twiko tuhetwo milioni 960 ti budget iria tuheagwo national government ni kio kia governor wa kaunti ya Nyandarua 906 million na nicio twari tuhuthire kwamba gwaka kiganda kia waru riu woka ici ya barabara na hindi iria county assembly na governor maikarire thi makiona ona twambiriria gwaka kiganda kia waru magetha maitu matingiuma kuria macinani na niho gwakinyire milioni 500 cioywo iria uririkane ti budget ya area nene ya area tuheagwo national government giki nikio gitu ta thirikari itu na nikio haria ugire ati tuigirirwo murigo nikio na njitikirie tuigirirwo nigetha tuonanie ati twina kibabu kana twina uhoti wa guteithia andu a Nyandarua koguo ni njitikirire murigo ucio muthenya wa umuthi nikio ndera mundu wa Nyandarua anjuria kiuria tondu niwe wikaraga na Nyandarua ndugetigire muikari wa Nyandarua ona hanini nigetha muthiri atwire maundu maria mekite na maria matekite nigetha aikorwo he andu ukuigua ndanaigwa uria kuri we niwe ukunjira we niwe muthigari wakwa mwena ucio wa Nyandarua ndirero nguria atiriri uhoro wa riri mundu gwitwo uhoro ucio wa nimuhete to mboga to waru gukuraga ni gukuraga nginya mboga ni gukuraga karati na gukuraga minji na cicio he undu iroragwo na ni gwatwikite kwina kiganda gia kuhehia indo ici nigetha endia thoko njuru ri cikaigwo magacoka kwendia hendia thoko njega itanarikiri hau ndinarikia point ino atiriri tuoire milioni 500 tukigura machini cia guthondeka barabara na nya kaunti itu ni ya ward 25 koguo tuoire ward 5 tukicigurira unit ginyaniru correct koguo twina rori cia guita mahiga twina rora twina excavator ya kufokera na grade ya kurima bara icio riu ndenda gukwira over 80% cia barabara cia Nyandarua ni iragereka menye no gwirwo over 80% ni iragereka no ririkane ri ithuĩ ta kaunti ya Nyandarua ri twari uhoro wa gwikira bara tĩri na twina makiria ma kilomita 7,000 cia tĩri ithuĩ kaunti itu twakorire kilomita 200 ma 24 cia rami kaunti ngima kilomita 200 ma 24 cia rami faro giwa neno igire tu tondu neno ya kuma flyover uthi utwikanite thi uguo Tumaini nigetha uthi na Ikuru na haria kuma twakanite girigiri ugere yo uthiete Nyahururu itwikanie Ndaragwa gutiare farenge iyo niyo kaunti ya Nyandarua riu utare ati na nikio twauga atiriri haria kiambiriria ati magetha maitu maingi moragira barabara wakora murimi wa Nyandarua ri ni ta ngombo ya bururi uyu na atiriri tondu no makakohe na Genesis haria thino wambiriirie ha thino wambiriirie kaunti ya Nyandarua ri twambiriirie Nyeri ngithira no atwarwo Nyeri twambiriirie Nyeri yes tondu PC ri no twari na nyamu cietagwo provincial headquarter no riu PC witu ari Nyeri riu kindu kire kionekaga ri thiini wa Nyandarua ri tondu Nyandarua yari district yothe district imwe eu Nyandarua county riu koguo DC witu ikaraga Nyahururu koguo kire tio ciari itu ri DC agatwarwo Nyahururu magikuria Nyahururu nake DC akoya gakuria Nyeri koguo tonga witu wakoririe Nyeri no gikuria Nyahururu na hari indo icio ciere Nyeri na Nyahururu ri gutire kindu ki Nyandarua ona thutha wa thigino ya ciari itu guthiginira Nyahururu ri gutire koguo ithuĩ turambiriria haria by the way thake ngwire bwana Njoroge the first governor uri wathurio ni ikaria Nyandarua aikaraga mukawa iguru etagwo wa Mwangi Waithaka wa Mwangi eri metagwo Waithaka uri ngikirika na niho waiguaga hindi ciothe ukirwa atiri o mwaka kaunti ya Nyandarua irariha milioni 12 nyumba ya mundu gukombora gutire kinya kioro the first county assembly yathia kanitha wa PCA kahoro wakinya December maumaga horo yo magathie Manunga Catholic to nikio kiari kiganda gia kuruira gia ciana koguo tusabite Nyandarua ihinda inene muno koguo turambiriria haria muthingi na nikio koraga hindi ciothe Nyandarua mundu athurwo gutura kunegenagwo kinya ndaraheo kamweke na nikio kibado gwikiri haro tanjira kana ni affectaga ginya murutire wa wira ici cia speaker na governor na kana county assembly
ithu tukokoragwo thirikari igiri kwi county assembly iria thuragwo MCAs na ikari a bururi uyu na kwi governor uria uthiaga gathura tarugwa hete wira ithio nio yetagwo executive na ni tutie twarwa na governor kana waziri a governor makarwa na governor iyo ni torio igwa kwina judiciary na kwina executive koguo county assembly ni tare unie hau gutaririe wega muno tondu ni irehaga thina muno no weka ugakuria kiuria kiu ithere ni nditagwo Njogua Mwangi na Wangui no baba etagwo Mwangi no ni ndi family yakwa etagwo ya Njogu na mutumia wakwa etagwo Rea ingitura huraga Rea ri kuriragwo ni kwa Mwangi tondu ndaheirwo igai no ni Mwangi na niwe munene kundu kuu riu kira gituma governor kimemia gwetwo ni tondu iya ni mwana ciake na ni ciana ciake kana othe merungu rwake nikio aragwetwo no umuthi uri Mwangi ari korwo ari ho ri baba ri ndagikwa kunyingatira mutumia kuo governor ndangithie kuingata ki county assembly tondu county assembly ni constituted ni constitution itu yake ya bururi uyu ni ho agwetagirwo no hatire handu ari roro kana koragwo akingirira thini wa county assembly ni kindu independent nyo rakua murigo ndero ati barabara ti jake kundu kwitwo riri kundu gwitwo Reshau fondo ri barabara ni njuru muno ndaikira turari ni kuo macini ire cia unit yao ri ucio rakwira ri ni kuo macini ire tondu no ikorwo ikinyetie uguo 80% no ni Reshau fondo hataru taru ici cieha muthi cieko muthi murathiko ndigekira specific barabara ira irathondeka no ci ward ya Reshau fondo tondu ni turi andu aitu aria makorwo makirugamia tumetaga chief officers na kure macinani ni turi na mainjinia maitu koguo barabara iria cihetwo priority nicio ciguthi cithondeketwo no ciguthondekwo ta ward iria ingi tondu tuheanaga mbeca ciganaine koguo macini icio witika heo milioni 10 o ward koguo hatire ward igukore kwatya to kirami no kwa maretere rami nikio himarega tinjikire rami cirekwa atia kwa grading ikagirwo maram ikaigirwo Aurora uguo haya ungeiga atiriri saa hii wakulima wanasema hawatalima waru juu ya mbolea nayo mnasemaje fertilizer ina goro na thumu ina goro ria tari wona ruo rona kuigirira waru ni gute nikio ndirakwira atiriri ithuĩ wĩra ũrĩa mũingĩ wa Nyandarua tuhete nĩ tũmarutĩire twĩ kaunti ithatu Nyandarua kaunti Meru kaunti na kundu gwetagwo Elgeyo Marakwet county icio cikuragia waru Kenya na nicio ikona waru iria nyingi koguo thutha wa magavana macio guikara thi gavana witu ni ukorwo agicea committee ya thini wa nyamu itagwo council of governance ya agriculture na county icio ithatu ri nicio cihetwo priority ya subsidized fertilizer koguo murimi wothe wa county icio kwito ya Nyandarua tuwarie gwito tondu nikuo tukiri Nyandarua arabatara ku register kure kwa Girigasha akarihirwo ni thirikari 60%. Kuguo tuge atiriri muhuko wa fertilizer ni ngiri arikoraga ni murihire ciringi 600 na akariha ciringi 100 kuguo kukuringana ekuga aribataraga mihuko igana thini wa urimi wake hatarakecoke hare kiganda kiria gia kuhehia wajire giko kioro karauha Dero atiriri mimi naitwa Kimuhu tafadhali niulizie mtaalam hiyo factory iko wapi hasa we JM ri opposite JM opposite ni ho hena code room na tigetie kuikuipo ni akito structure yothe itigetie kuikuipo na ni tuhe wira ni muheane ni contractor tokite kuikuipo haya mbego ici njitagwo Elizabeth ndi handetwa Kariam ni ndihoi na barabara ya Kariam guthie na kuria Shamata igakori by the way contractor bitina kuria Mairuinya nigetha yuke yumirire igire Shamata ikuruke kinya Kariam nona how dirarigwo na ngohoka anjiria kwaja kuga kuma Mairuinya nginya haria Mairu ni koru muno gabara kau ni koru nona Mairuinya nginya Mairu 10 na ni contractor already ni moete riu nikio ndakwira Nyandarua ri ina foundation njega bara icio nyingi ri already ni undu wa uhusiano mwega kana unyitaniri mwega wa governor na thirikari nene na ni we governor akoretwo ari mundu munene thini wa bururi uyu koguo ni tu benefitite na njira nene muno turekirwo kilomita 600 cia rami kuma kilomita 224 na new tarmac iria cigwikirwo ici wajira iyo imwe ya kuma haria ikuma Mairuinya yoke Mairu 10 yoke Shamata iringe Kariam nigukuireria iria
tondu nyona he ni hari ragira Olborosat ni hoetagwo Olborosat okay na bado andu acio makwiririe Olborosat ni maragio ni nguo ni mwateithia ni muramenya uguo na ni he hindi twarite macini citu ho nigetha icenje mutaro muriku nigetha nguo irimo ni kuruga no ni marite na andu a KWS nigetha ituike first no thina uria munene wagire hori tondu ni encroachirwo muno ni andu aikariga ku na aikari angi mokire gukigira bona makienderio riu mukabiru mundu uyu ni anengerirwo taito na kana ni anengerirwo na njira yake kana njira yagirire ri era kihoto onoko ni thirikari ya kwenjwo mutaro gwake onoko ni thirikari ya kaunti ri ka national government ri mundu ni agio ni gucompensate tondu ni ciringi yake ndui hindira kwarite Nyandarua ri ndungiciria hau ni ha muingi riu kuguo kwagiria andu angi mai na maugi mangi makitwara andu angi ku thank you riu Elizabeth kuragia atiri wa Kariamu mbegu icio murendia mbeca cigana atia kana murendia mbeca cigana mbegu icio rumwa njira ithiro njira kuria ITC kwina mbegu njega iri uri ukaika mugoro handu agumie ndai waru ya mbegu ni hindi turaciarithania nigetha riu turendaga cithie through comparative societies iheanwo tutiendaga kuheana na nigetha mutirenda kwendia murenda guciheana nigetha arimi itu mahote gukura through comparative societies okay haya kiganda kia aru ni giakirwo na 906 million nigo ndirerwo niho gutariirie kiria gitumaga uigwe ugitwika ati mbeca icio ni cie budget-ini ri ciekiritwo budget-ini correct na gaucokerega ciekiritwo budget-ini no hindira governor athire ci ahetwo mbeca nyingi cia World Bank magicenjia budget na county assembly niho twa priority yokire mukia 500 tukia milioni 500 cikigura macini cia barabara na nikio riu haria yari ya ciatigara 46 ri igitigara 46 mukiongerwo ingi ni donors riu muketa guthi na mbere na project ira mari nayo ni twambire kuya imwe cie ni ndu wa mathibitari maitu tariu kure JM na kure engineer ti mahitia kuya mbeca igubangirwo gwika undu mwastwara handu hangi kana ni priority mwarorire ekaga atiriri de mbeca no mukorwo mu requestete na muka na mwekira thiini wa budget tariu ngirora hindi iyo toru kwa ina brand na muno ri waikaraga ugetumirwo andu makuite ithanduku na kuria Samatoro Olborosat wikarete ukaigwa na kuria Boimani wikarete ukona kuria gwitu Kinangofu na nikio maikarire thini atire kindu kingihota kweherio hatari uiguithanio wa executive and the county assembly to nikio ciho ni undu uriku priority kuri andu aitu a Nyandarua toru no mwake kiganda kiu ko ni tungiakirikirie niki kingikorwo gigikirwo arimi matirahota kuumiria magetha mao uhinyirire kwa kuria macinani nikio magirira priority ya kwamba kugikanda kiambire kurugama itira ria mwaka wa mbere na wa keri nigetha tuhote gukinyaniria horo wa ikiro okay haya Njoroge ni kweli mashini ziko huku kwetu Lesha Upondo na barabara zinatengenezwa sio mundu wa njira ndimeria atiriri unjire kana nirona mashini icio twero cie kuu turaiko itire kuo we ngukwira yo maheni niguo haya pia ona he mundu ranjira atiriri ona kule Narok ni kumwega kaunti ile gukuragia waru nyingi guku bururi-ini haya muulize baada ya miaka Lora na Lora ri cia kumene cia kurirwo ri kana ikoretwo igithiuruka kaunti yothe kana hindi ciathie kuu Lora ici na marori ri ni hindi andu maraciona no komakota gwicira iroka ni undu ni hindi ya mwaka campaign acha na ne to kwenda na nikio nigetha kaunti itu ya Nyandarua ekure ri na nikio turi mo wabici maitu andu tariu ngirora tene ri joke kidogo ri ni twanogaga muno tariu ugithie kwenda kumenya information yo yothe kana uhoro ri ni guthie wathiaga riu ni undu wa mitandao uguo yokire umuthi ingi post kindu na gitagirire ri ukora kuri andu megwitikira kuri mekurega no matire na o maundu uriku riu kira ciekite ndauga twina ward 25 correct na unit ile twagurire tuciganitie na ward 5 MCA maikarathi tondu nio makiri kuria macinani ri ni guthira maugire muthire nona nigetha kamenyeka atiriri yauma ward ino ri iguthie ward ino na kira gitumaga itiki ihinda inene igathi ward iri engiri kuhuthira milioni 10 ti mbeca nini na ni tukwenda wira ucio wonekane koguo ikorwo twambiririe na turani no mweri ward ri koguo ward ya mwisho goko thutha wa mieri 10
yandu aria andu maroria atiri no nginya mugerere cooperative matingiheo individually mbegu ciao handu agutira magetererio cooperative tondu cooperative etako maikarira mundu nenda gukirima ringi mundu ni gukombora komborete mugunda na mundu ucio no rathi na mbere na kuri no aririhira mwisho wa mwaka kana o uria marihanitie na mukomborithia comparative ri ringi no ecirie ndirauga uhoro wa comparative ria cia tene turario uhoro wa grupu munyitane mugekundi nigetha okorwo twamuhe ngunia igiriri mukurima mbegu iyo tuge ni andu 10 tuga comparative makirie bandu eri mu register nigetha mbegu iyo tuhote kufuata na wende kambie twike ya biashara toto mutikambe nigetha tumenye atiri mbegu ino ri yathie kuria tondu riu we no tukunengere we wika wathi waciarithania ri we wambia biashara kuguo andu aitu matiko teithika tondu wahingiriria kioneki gitu murimi wothe kinyo ro hinyiririkiire kuria ri ni turenda nake ahote gukinyirwo ni mbegu iri neno mwaheana ri mugucoka control nginya kuria ri ndagio ni rendagio kuna thoko na nikio turaka cold rooms tondu thina umwe wa Nyandarua ri waru ikuraga hamwe na ihinda rimwe okay na nikio twenda tari ikuria murungaru hari yakirwo ni show map neo nienda kuiquipo ni tuli na show map e cold room cie murungaru gwitu Kinangop ni kuri ingi ci haria Roriondo kuri Ndaragwa neno engeri wirako Karau icio ni cold room nigetha cia iquipo ri woni wa governor thiini wa mbeca icio World Bank twithie na mbere tuhetwo ri twarikia kiganda ri twenda waru ici iguragwo ni county government ya Nyandarua okay sikaigwo cold room ona sikaigwo cold room ithe tutiri na thiri na murimi governor ni agurira murimi okay na niho tugauma horo wa waru ici nene twikire ma cold room acio nigetha ona cikara mieri iri tatu ri gutiukorwo tariu thakireke no gutire waru migunda riu irio cina goro muno gakunia ni 2,500 gakiro cigana kinya 50 kare riu wonaga riu na kwanja watho cio wa makunia wa gupakia gaduokire wega kuri wenderia-ini tondu urakora Nyandarua ya ni force watho cio ri ku reigwa acio mauga ni Naroko ri igoka gikunia kinene kuria kungiri igoka maita matatu kuguo weta muguri ri uguthi kugura karia ka kilo 50 kanenda nene riu hakiaga urumwe okay niho hatuhingicire he mundu ranjuria atiriri can you be more specific on that fertilizer distribution process ingimiona ku ndikurita githa fai word na jitawa maina wa Koinange from Koinange ona ndihoe na gwakwa ithu na thina kwa hoiti ona niho waziri wa finance imite itagwo Njoroge ina hau ndihoe na kuguo ni ngwira waziri Njoroge andu ake matira information amatwarire agriculture officers yes nigetha ma register no yagirie gwikata mundu ara register ku eko register online tondu mbeca ona ri tumagiro message akerwo atiriri already mbeca ya tuma nacio ta thirikari ri ni twakurihira rege tuge weta Njoroge ri ugite urenda mihuko 10 kuguo toru aguthia hetwo na faces toru waru gikuraga maita meri mwaka ri kuguo kwamba kuhewe 5 akirwo atiriri ni twakurihira mihuko 5 60% kuguo ni already akuoya message iyo ni akwarikirwo kinya haria kuoya tondu ni kuku macinani no kuoya fertilizer ikaraga kana ni wonde ucoke weterere mieri 5 nginya waru hindi cikuria niguo raneo fertilizer marathie na ni moyo horo wa urimi ndungiheo fertilizer hindi ria tutarahanda waru okay haya he mundu ranjuria atiriri kilomita ici 600 wa njira ri ndi kuna kutondu yo watariria kwari na 200 of course wacoka wa njira ya kuma haria mairo 4 yuke mairo 10 ithie Simbara icoke igire Chamate ithie iringe Kariamu iwe icio tugenda kilomita cigana tona nituge ni igana gugwetairia ndiracimenya ofed nigetha roughly tariu ni kuri no ya githioro ithie igere Jabini ithiete na Gatura na Gatura nda Gatura yumite tumitaga Marigucu iyo ni imwe iyo ni ta kilomita cigana uguo dige menya roughly na ni imwe ni ndiku no guthirathi na mbere no mwono ni muriku kuma haria twaringa Kianjogu machinery ya guthie Girigiri irorete kurika ere kujite ya captain yuke igere kuria kundu gwitwo wa Njohi ithiete Gitambuci yuke no Kinangop
iyo ni ngira ni kilomita bara nene muno kuma ho kunjirita hetagwo Kariam ugere kuria Oroborosat Shamata uthiete 91 uthie Oruku kwasa iyo ni nginene muno turukinye mwena uria ungi wa Oruku ni irekirwo haya mwena wa Tumaini mwena wa Njororoko twina bara nyingi muno no tucokirie kinya muthamaki wa bururi ngatho. Okay. Hebu ndwajira atiriri kugita bushi ni maragio muno ni borithi. Anake anini matira o mundu angiumira handu atoritio ni borithi wathie kuno kanyitwo. Na nyenyu advice agavana he undu mungiteithia anake acio na kugita bushi. Iyo ni maundu ma administration. Iyo ni maundu ma administration tondu kwina cifo na kwina headman na nikio twina unit icio. Ni agio ni kumenya atiriri niki kina thina. Ni insecurity iriku kiria kiro tumorio arathi na hau nikiri tigo kiro ni itura riu hena kathina keho. Haya ndakuria atiriri kai hi maundu mara twiragwo ma Nyandarua na mari uratwira niki kiratuma morano kai no ukoragwo akiari ura gutari no nyende kindu ngugweta gukorwo gutiriri mauige ndakwira thina wa Nyandarua thina uria wikuo tukirwo Nyandarua nginya gutiri onake he muthuri murata wakwa wetagwo Thiong'oi anjiraga ungiaria maheni muno ri na hatire mundu urahota gukanuca ri matwikaga ma ewo acokere maheni matwikaga ma. Haya he mundu anjira uru no akwanyu biu njoroge ni njitagwo kabuda nyumite kundu itagwo Gathara wadi uria njogu farafara ya F nginya kwa waziri Mary Mugwanja ri hapa engine yaje hau hana atia farafara ya F nginya kwa waziri Mary ni thondeke wega muno ni thondeke ucio nderigite kuinuka na koguo no ko ndarandikire mucii acha ni thondeke wega muno. Haya farafara ngedagwa yorio kundu kuru ati kwina farafara njiru muno ni cia engineer ni njiru muno especially ya Kanyuge kundu to Kanyuge na Jaithate ndamiona ati ni njiru muno ni njui ati mwana ucio wa audio engineer ri machine irari kuo na ne tuhuthirite face ya mbere mwena wetagwo Weru koguo ni ndiramenya area maroiga ri na kundu gwetagwo memory area kuria Kaibari machine itiokite mwena ucio no he kundu tari thitima ni muteithagiriria kana national government thitima ni tuteithagiriria tondu ndero kuria mutakinyitie ri hamjaika kundu itwa Kanamba mwakinyirie haria mwakinyirie kuota aya andu Kanamba maturite na nduma thitima ni tuteithagiriria tondu ona riria thini wa county government wekirite budget transforma 25 imwe o wodi governor agicoka agithi national government araheo transforma ingi igana rimwe ria 25 koguo wodi ni ukona transforma ingi ithano iria already ni maria makite kuria guothe cigwikirwo ona nda ndongogeithie ni mundu ta Stefano Mukuri ona amwe na guko ikino gwitu ri kona hau Kariamu ndageitheka ajira ona twenda guthie kuigithia mwena ucio ni turaremwo ni ndu wa barabara no ajira ya Kariamu kwambata nginya Shamata ni hindi rathi na mbere niguo ndakwenda kwira. Asante kama gwaka ngethe no hau magumu ni ari interest na hau magumu na ni njui na ni aragia muno horo wa Nyandarua ona kuu gwake magumu kuu kwa magumu ri ni kuguthembo ahuro ithatu ona kore ni moya wanyuagira mai no ni njugaga wina interest muno kejuka muno uyu uria kia Nyandarua riu ni kwega muno kana ni gukuona ma ni mohoro maku ati Nyandarua ni maheni maragia nigo ndaigua mugicokera ndauga atiriri ungiaria maheni muno ri ni monekaga ni mama undu ucio tari wa ma riu ri riri maranjira ati twaru kwaja edo ni waru ikirego ati cito no cikimira mukimo noni na iruga gitoera no gavana ni araumiriire wega muno kio tubekerera gavana ni araumiriire wega muno na araria na andu acio itondu matuconora Sema makiate waru cito ti njega no ajira atiriri ne ndoro no na waru cio magiraga Egypt na yani Misiri 80% yacio ni cikuraga guku koguo ri no uri gwandike magira tutiriagwo ni nda turiaga nawe na horo ucio ri ni murawe mbere kana muramenyire watunyitire off guard mutiwe maundu ta mbere utia kiria gitumite riu maundu ma monekane ri ni kwambitie kugia na maundu ma riu rona ati maundu mothe ni marathi maumirite na riu no nginya ekorwo uraturite wehithiete na thutha ri na nona ni ukunyitwo ri to nginya wetherie neguo riu acio ni gwetheria tumbini ni gwetheria riri tuonaga mbica hanini tu riri tuonaga mbica citukirwo ati Ndaragwa kwi mathiko andu maraku twara mere na kiria ni bara guthuka ri icio iko cia maheni ni ndakorwo ndacokia ndauga atiriri
nĩ twaheire na milioni 960 Eh. na kaunti ya Nyandarua rĩ tita kaunti iria ingĩ ndauga wega mũno tukioya thirikari ĩno rĩ kana devolution tutige kuga ona gavana Kimemia devolution yoka kilomita iria ciarĩ cia rami nĩ kilomita 224 ici ingĩ ciothe kilomita makĩria ma 7,000 rĩ nĩ tĩri na nĩ gwitũ nĩ kwa mbura over 80% ya thikũ cia mwaka gũtũraga mbura koguo ũkoraga tĩri witũ hĩndĩ ciothe ũkoragwo imũigu na nĩho tuoire milioni 500 tukigũra macini tukigania na ward 5 unit nĩngũtarĩirie twagayania nĩgetha tarĩu ũngĩthi kwanyu ũhe mũhiano rĩ rĩu thiĩ kwanyu Magumu over 90% bara cia kwanyu nĩ iragereka nĩguo haitũ nĩ rĩu ũguo rĩu haitũ tiga kuona hanyu rĩu ndĩrenda ũrĩ wone atĩrĩrĩ Nyandarua yothe harĩa macini cigerete rĩ ũguo rauga haitũ na ndũrenda kũrĩkia rĩ ũguo nĩguo kũhana thengi mũno ndĩrenda kũgeria nĩ mũndũ gwĩtwo Wachira ndĩgĩ mamwe Wachira wa maitho no chief of the staff ajira gogeithia muno na njira ni akena ni kwiroragirwo onake na ndingi muno macoka manjira na ndona kuri andu megwitiroragirira memukaini itagwo Big Smile haria to Kayole kinya haria Naivasha manjira mema mitambo-ini no ndacoka ndona kaundu ni ngwenda thiwire gavana atiriri andu ingi ni marenda kuigithia Nyandarua no meguka Nyandarua barabara cia rika kana uguo riu mureka wa barabara wa rika na mboke marime maigua waru icio ni igukorwo cia kinya niä kä rä a kä ngä tå ma support atä andå no metä kire gå ka Nyandarua rä Nyandarua nä kauti thaka må no no tå ninire maå ndå ma propaganda atä må ndå arä ke gå thurwo må thä nä ambia kå hå rwo rå cio andå mambe meende andå nä kå maketi mamaketaga wende kwanyu tarä u ngä tå raugaga gwakwa kwä heho rä no uka gwikirira urugari ndurore kiria ungika nigetha kugie na urugari toya ndagika nyingi cia nginya mohoro maitu ma 3 reke ngugire uhoro wacoka ku Nyandarua ukigeithania no mere nitumendete muno eguo asante Kamau ni nigukorwo guku ni guthoma mohoro ma 3 na no guthoma mohoro ma 7 tondu andu ingi aria turuta wira na ori ni marathi kuria kundu gitagwo mwana wa Kangema Kangema ni ndu wa kumagaria muthuri gwitwo muthuri wa Ngoi wa Mwangi pole sana etagwo John na arahurukio haria mwena wa Kanyanya ni gucia ni Kanyanya ni ngotira hitia ritwa riwega muno ni nguririkana ritwa riwega no ni kumwe no cio wa Kangema na tukera mundu gwitwo wa Ngoi wa Mwangi pole sana na aria muguthi guturugamirira kana aria mwathi guturugamirira muhene pole citu kuma guku kwa Inoro rucini nego pole sana riu ri hekiuria oria Njogwe na kia kuigirira Nyandarua na ndeta mundu wina interest kuo gwigwite ta ingi goka undu uga tondu wauga ati kwina andu marenda gwika atia kuigirira no njarie ta mundu wina interest ni tugwika vetting tondu ti othe tugwitekiria moke mathukie kaunti moke kuwe will vet people makina kwao na nio moga magothukia kaunti tondu ikonekaga atiriri tondu ni gutwikaga taumite Murang'a taumite na Kiambu ithe tugicerio ku tukire gwitu ona ningi githurwo na ndwike governor ingi githurwo na ndwike senator niki gigutuma ati ucio ona okona ta tutare ciragia no nginya andu mamenye ati ni twiciragia na ni tunogeire gukuria no katondu ni tukuritie o katondu ni ambia kuona ati riu Kamau akang'ethe uga atiriri tubara ni turambirie guthondeka thibitari ni twambia gwaka riu ni ambia kuga oke acuhirire mere ni mehenetie na ni tuguthondeka Nyandarua Residents Association Njogwe akorwe patron na ni chairman arafu titago kumago asante ndakena muno asante thank you sawa thank you very much Gwase ya mwana wene ere atuma mwaki wakane gwase ya mwana wene tumaga mwaki